Umuthi ariguo uma muthenya wa muthia wa mundu wothe gukorwo andikithitie raini yake ya thimu weru na kambuni cia kuheana motungata ma ukinyaniria guku bururi-ini. Riu Akenya ni mauritwo kwa ihinda murigo wa kubanga raini thutha wa ruhonge rwa ukinyaniria CAK kuongerera ihinda ria mieri 6 ria mundu wothe gukorwo andikithitie raini yake. Hari ndumiriri kuri nyumba cia mohoro, itua ria kuongerera ihinda riri rikinyanirio thutha wa namba nene ya Akenya gukorwo mateyandikithitio na thengio wa mukana uria waheanitwo gukinya muthia umuthi. Gukinyaniria na riu kambuni ya Safaricom ihotete kwandikithia gicunje kia 67 hari igana, Airtel kiandikithia gicunje kia 55 hari igana, nayo kambuni ya Telcom kiandikithia gicunje kia 33 hari igana. Chiloba ninge ni arutite mukana kuria uria wothe utagakorwo eyandikithitie gwikinyaniria tariki 15 mweri wa 10, akiuga kuri na ndosho ya ciringi 300,000 kana gutumikira kioho kia mieri 6 njera-ini. Muingi uria waraniria na ceceni ya Kameme TV ni utugirite ikinya riri ukiuga ni wauritwo murigo wa kubanga raini cia kuhikana na mahinda. Uguo makiongereirwo time iyo ri mabatie mamitumire proper matigagioke mathaa riria mathirire. Obviously ni ugitwe ithue Kenyans uria tukoragwo tuhana ihinda riongererwo, obviously tutingithi turi othe. Watu wengi hataenda kupanga raini juu hata mimi sitapanga, wakitaka kuvuka wafuge. Tutapanga kwa election, tupage kwa supermarket, tupage kwa nini. Hata sasa hivi mahali tunaelekea kupangia chakula raini. Na uko na familia na hii ni shule watoto wanarudi shule. Itua ria kuongerera ihinda ria mieri 6 rirakinyanirio thutha wa mucemanio gatagati ka CAK na kambuni cia kuheana motungata ma ukinyaniria muthenya wa ira.